Tharĩkĩra cia njangiri ciĩthaĩte na mĩcinga na matharaita mangĩ kaunti-inĩ ya Laikipia ikoretwo ikĩhĩrĩria gũkũ mũingĩ wa gĩcigo kĩu gĩkaĩra thirikari kũingĩrĩra. Hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ, cibũ wa itũra rĩa Irimotioku Jacob Yankere nĩwe wa ica ikuhĩ gũtũngio ngero ĩno thutha wake kũrathwo na kũragwo nĩ njangiri icio cigĩethana na mũcinga wake ũrĩa ahetwo nĩ thirikari, no thutha wa kwaga maramũratha. Wakora wawili walikuja wakaingia kwa boma, wakapata marehemu chief akiwa na watoto wake. Kuna kijana wake mkubwa, wakamshika na kulikuwa na watoto, kuna bibi na mtoto wake. Hii watu walisema wacha tuwe chief ndio wapate kufahamia bande hii yetu na kila siku. So juzi hapa waliulio mtu, juzi tena ameulio mwingine, ameulio watu 19. So tunaona sasa hii watu wanatafuta ardhi na anatafuta sasa na njia nyingine tofauti sana. Ngero ĩno ĩtũmĩte minister wa gĩtĩri wa thĩinĩ Kindiki Kithure gwĩkinya itũra-inĩ rĩu na gũtabania mũcemanio wa atongoria na mũingĩ hamwe na arũgamĩrĩri a honge cia ũgitĩri kũrĩa arutĩire njangiri icio mũkana akiuga thirikari rĩu nĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra nao. We will apply all the financial resources required, all the human resources required, all the equipment required to make sure we crush and eliminate criminals and bandits and cattle rustlers. Alikuwa ni manaume alikataa upuzi ya hiyo watu na mpaka wamechukua maisha yake. Lakini tunataka kuambia kwa sababu chief ameuawa, serikali haijaenda, serikali bado hiko. Kindiki athĩte mbũtũ ya maabitha a ũgitĩri gwĩkinya mwena ũcio na kwanjĩrĩria birigiceni ya gwethana na njangiri icio, akiuga maabitha arĩa mekũmaĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa mathukĩirwo nĩ thirikari oro nao matikwĩricia gũtacũkĩria ikinya. We will not hand over our country to criminals and terrorists and murderers. We cannot allow. Kũratuĩka atĩ cibũ ũcio ũrĩa ũrerekeire kũhurũka wĩra arahithũkĩirwo arĩ gwake mũciĩ nĩ njangiri icio iracoka irethara cierekeire kaunti-inĩ ya Isiolo, gũkũ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley Mari Mohamed akĩũria mũingĩ wa gĩcigo kĩu ndũgaikare na hahũ ya gũthagathagio nĩ njangiri icio. Na hii tabia ya kutaka kunyakua ardhi ya wengine, hiyo kamwe haitawezekana. Haitawezekana. Ihinda-inĩ rĩo kau, Kindiki augĩte maabitha makĩria a ũgitĩri a mũhohio nĩ megũthomithio mbere ya matũmĩtwo mwena ũcio nĩguo kũnyitanĩra na maabitha angĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.